Nĩ thutha wa njũkanĩrĩro iria ikoretwo gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Maathai na Kipsigis iria icũngĩrĩirie nguraro o ũndũ ũmwe na ikuũ, rĩu thirikari ĩrutĩire ndũrĩrĩ ici mũkaana wa thikũ ithatũ makorwo maneanĩte migui nota matharaita marĩa marahũthĩra gũkanĩrĩra. Kufikia Monday tarehe 1 mwezi Juni, wale wote ambao wanamiliki nyuta, mishale, mikuki ama bunduki, ndio baada ya hapa tutajua wale ambao kwa kweli wameamua amani. Mĩciĩ mĩingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ololoipangi ĩraikara rungu rwa ũgitĩri rwa abithaa a borithi, kũrĩa thayũ wambĩtie gũcokereria matũũra-inĩ mamwe na aikari magacokerera mawĩra mao ma o mũthenya. Mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka wa kũneana matharaita maya nĩ wa kwĩyandĩkithia kũrĩ arĩa matagũcokia makuoerwo makinya marũrũ nĩ thirikari. Wachache ambao labda watakaidi ama kupuuza zoezi hilo, tuko na timu zetu hapa za GSU, RDU, polisi wa kawaida, SIPU, multi-agency team. Tutazunguka nyumba kwa nyumba tukitoa mishale hiyo, sababu hiyo ndio chanzo cha shida yetu. Atongoria a makanitha matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ manyitĩte mbaru ikinya rĩrĩ rĩa kũria aikari maneane matharaita maya kĩa hinya. Unga mkono serikali wachukua hatua kufanya disarmament ya kwamba silaha hizo isikae katika mikononi mwa raia, hasa bunduki. Nginyagia rĩu andũ kenda nĩ makuĩte njũkanĩrĩro-inĩ ici, angĩ magatigwo matarĩ na cikaro, gĩthagathago kĩrĩa kĩrehete komishna wa gĩcigo kĩa Rift Valley George Natembeya agĩetha njĩra cia gũcokereria thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.